Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ atũhe ihinda rĩngĩ na nĩ atwĩhokera mũthenya ũngĩ Friday, na ndiretĩkia twĩ hamwe mũno tondũ nĩ watinda na thayũ wa Ngai na nĩ ndatinda na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai, kwĩhoka Ngai mũno na gũtua matua mega na marumu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ wa Mahoya Ma Hwai-ni, wĩ karibu sana kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV gĩkĩ Ngai witũ atwĩhokeire ndagatũhotanĩra igũrũ rĩakĩo, na ndiretĩkia Ngai witũ atũhotanĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa ngoro yakwa, nĩ tondũ wa meciria makwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa. Agatwĩhokera kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa ngoro yaku, nĩ tondũ wa meciria maku, ona mwĩrĩ ũcio waku. Tũkehokerwo nĩgetha tũmanĩrĩrie, tũhote gwĩkĩra na hinya, tũhote kwaria kiugo kĩa Ngai hamwe, kũigua mũgambo wa Ngai hamwe, na tũtwarane hamwe na ũrĩa Ngai witũ arenda, na njĩra cia Ngai tũcirũmĩrĩre na tũcibuate. Ndĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa gũtindanio na niĩ hamwe nĩ Mwathani na Jesũ kũhonokia na kũmenyerera. Ngai amũrathime mũno. Mwĩ karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page yakwa Facebook, Mahoya na Bishop John Githiri, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte ma nanja, ma diaspora, Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩrigĩre na mwĩke maũndũ mega. Arĩa nao tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri witũ twendete wa Kenya, twamaiga moko-inĩ ma Ngai, Ngai amũririkane na mwĩke wega. Na inyuothe mwĩ karibu sana nĩgetha tũtwarane hamwe, twarie kiugo kĩa Ngai, tũkorwo mahoya-inĩ hamwe, na twĩtĩkie Ngai witũ nĩ egũtũigua na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Thayũ na gĩkeno iheanagwo nĩ Ngai, na meciria magima maheanagwo nĩ Ngai. Ũgĩ ũheanagwo nĩ Ngai, na hinya wothe ũheanagwo nĩ Ngai. Ngai amũrathime mũno. Tũkĩingĩra mahoya-inĩ ngwenda twambe tũigue rwĩmbo Jakubu ngombo ya Ngai, na twaheo rwĩmbo tũingĩra mahoya-inĩ, na ndiretĩkia nĩ ũgũkorwo wĩharĩirie kũhoithia. Namba ya mahoya nĩ 0799211211. nĩ Theophilus TV. Ngai amũrathime Theophilus TV Online na mwĩke maũndũ mega. Rwĩmbo rũrũ rwathira nĩwe ũkwamba kũhoithia nĩgetha njoke ndĩmwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka, na ũkorwo wĩharĩirie mũno rwĩmbo rũgĩthira, na please ũkĩhoithia ũgetĩkagĩra kũhoria TV yaku, tondũ angĩ mahoithagia na marenda kwĩona TV full blast, connection igakorwo ĩtakĩrĩ njega. No tũthiaga tũgĩthomaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya, na nĩgetha Ngai witũ agĩtwarane hamwe na ithuĩ, no nginya tũkĩnyihanĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. God bless you. Tũheo rwĩmbo nĩgetha wĩharĩrĩrie mũno gũkorwo ũkĩhũra thimũ 0799211211. Theophilus TV. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mwathani Jesũ, oh, kenanio rĩo
Amen. Gukena ni uri ogeragio na kahotana na kuhotana ni Ngai witu hotanaga na nikio Ngai erire Jehoshafatu barati yaku Jehoshafatu thii ukarue bara ni tondu ni murui wa bara kiria wendi kuhumba ni uhotani. Uguo ni Ngai witu tuhotanagira maundu-ini mothe, ni Ngai witu watuhotanira uru uria uma kuo wothe muthenya wa umuthi, na twihokera gukorwo twi kigongona-ini kia Mahoya Ma Hwai-ni thiini wa Theophilus TV Online, na twakorwo twina thayu na utugi wa Ngai, na twakorwo twina hinya wa Ngai, na twakorwo twirigireire Ngai na twendete Ngai. Ni njui Ngai witu ni mwihokeku iguru ria maundu mothe, na ndiretekia Ngai witu ni gututeithia na njira ino na iria ingi. Mwi karibu sana aria mari mwena-ini wa YouTube, mwi karibu sana aria mari mwena-ini wa fan page Mahoya na Bishop John Githire, ona YouTube no Bishop John Githire, na ni wega usubscribe na wira murata subscribe nigetha ukamenyithagio riria twaingira mitambo-ini, na ndiretekia Ngai witu no muhotanira ni gwika maundu mega. Tukoretwo turi utungata-ini wa ruo ruria mundu akoragwo na ruo ruria akoragwo akuite, hari urathie kuruigirira niha, hari urathie kurutwara niha, urathie ugakora wabici-ini yo wathie waguthaguthari waheana thina waku ri nu wakora ni muthamaki to uyu wari muthamaki mwi, muthamaki muturiku, muthamaki utetigirite Ngai, muthamaki utetconokagira nginya mundu ni tondu wa waganu wake. No mutumia wa ndigwa agitwara thina wake hari muthamaki uyu, no Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu, hari utwaraga thina wakuho hau niho hagiriire. No ngoro yaku ni njoya na korwo ina ruo, no ugekora ni woimirira hari aria mari no hingata wa ici, no Ngai witu arogututoraniria na arotwika maundu mega. Na gwira ni turakorirwo tukihoya ni tondu wa andu aria othe mari ICU, na ni tondu wa andu aria othe arwaru, na ni hari o undu umwe ungenirie rucini mundu umwe hura thimu anjira ona ndinakena ni undu ungi, ndirakenire ni tondu wa gutua matua, ngenire ni tondu wa ndirakenire ni tondu wa gutua matua macio ma kumiriria ngoro cia andu aitu mari ruo-ini. Undu ucio tu ni muiganu wa gutuma ati Ngai aririkane kigongona giki gia Theophilus TV, na ndagikena na ndakigoca Ngai na ndera Ngai ni thengio ni tondu ni kuri andu mara appreciate, ni kuri andu marona hari undu amureka, na ndakigoca Ngai ndoiga ni kwaria kirathimo iguru rianyu tondu ni murahoeire andu aria arwaru, murahoera andu aria me ICU. No hagia mundu umwe tu eruta anjira Bishop ni wega muno na wira kanitha ucio wa Mahoya Ma Hwai-ni Ngai amarathime na meke wega ni tondu wa gukuwa murigo na kumiriria ngoro citu. Ringi ni turagwo ni thayu, ringi tukaga gikeno, tukariguka na kuri andu maraturirikana, tukariguka na turi andu maratwiciria na njira ati ihinda riria turahoyaga marakoretwo magomanite family yao yothe iguru ria mami wao arwarite na maragithiete kumuona. No Ngai witu ni mwihokeku tondu tukihoya mahoya macio mothe maratigirira ni twarikia program ya Mahoya Ma Hwai-ni manyitanite moko o makiraha mawiko ma Ngai. Na maundu mamwe ma maria turagwetire mutumia ucio ni agenirie muno nimo maria maragerera na nimo maria marona na maitho, no marera Ngai ni thengio tondu ni twahoya na twero twitikie na twero tunyitane moko itanda-ini ici na twaririe macini ici ni twetikie mami witu ndegukua na kunjira mami wawe na miaka kindu 54 hau uguo. No ndagoca Ngai ndona ucio ni witikio na matiri bururi-ini wa Kenya. Ngai witu ni mwihokeku ni uria family iririkanaga aciari, ciana ikaririkana aciari, mageta mamu wao agathina ku bururi ucio wa nanja akarawalira kuo. Njirirwo thiini wa kuciana UK Manchester kindu ta kiu uguo. Na Ngai witu ni mwihokeku undu ucio tu wa kwirwo hari undu mureka ni utumaga andu a Ngai momiririe na magie na hinya. Taririkana hindi Jesu Kristo areheirwo riboti cia njuku ni arutwo ake, na itiari riboti njuru, ciari riboti njega. Thiini wa ibuku ria Luka o ina Luka 11 makimwira Mwathani ona daimono ni ciathikaga ni ithuĩ ni tondu wa ritwa riaku, na mathie kuruta daimono
magĩũka makĩhũndũka makenete mũno nĩguo maandĩko moigaga atĩ mahũndũka makenete magĩũka magĩtwarĩra mwathi wao riboti makĩmwĩra mwathani ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku no Jesũ akĩmera tigai gũkena nĩ tondũ atĩ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ no kenai nĩ tondũ marĩĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Jesũ akĩmera ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Gĩtũmi kĩa kiugo kĩu nĩ kĩmakagia mũno na gĩkanjĩkĩra guoya nĩ tondũ nĩ ihinda rĩrĩa ndaimono ciamenyire atĩ hinya nĩ wambĩrĩria kũgaywo kũrĩ arutwo na kũrĩ atũmwo mambĩrĩrie gũciatha nĩ metigagĩra mũrũ wa Ngai no matiendaga hinya ũcio ũgaĩrwo andũ angĩ. Ndaimono itingĩendire hinya ũcio ũgaĩrwo andũ angĩ ũguo nĩ kĩahiũkire ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Ngai witũ arotũteithia na aratũhotanĩra mũno na ndagũcokeria ngatho nĩwe ũretĩkĩrire tũhoere andũ acio marĩ ICU tũhoere andũ acio marĩ mathibitarĩ nĩwe ũretĩkĩrire kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ na kũmenyerera uge wa Ngai witũ na atumia acio na kana airĩtu acio matinakenio nĩ ũndũ ũngĩ na marakenirio tu nĩ kũigua nĩ kũrĩ andũ marameciria nĩ kũrĩ andũ maramahoera handũ na ti othe ona mararĩ channel-inĩ yakwa ya YouTube no nĩ ũmwe wao ararĩ channel-inĩ ya YouTube na rĩrĩa Ngai arakĩmateithirie marakĩhingũrĩra ndagoca Ngai mũno na ndakenera Ngai mũno rĩu othe nĩ maragĩtuĩkire arũmĩrĩri na ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku. Kanitha wa Ngai ũgũthiĩ waramĩte ũguo ndũkwaramio nĩ hinya wa icoka citũ ndũkwaramio nĩ mbeca citũ kanitha wa Ngai nĩwe ũkwĩyaramĩria na ũthiaga ũkũrĩte kahora tondũ nĩ wĩra wa Ngai na wĩigue onawe wĩndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai na ũigue atĩ no wĩke ũndũ na wĩkĩke no uge ũndũ no hinge nĩ tondũ nĩ njĩrirwo ndĩmwĩre mũrĩ andũ a magegania na Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega na hau nĩ mũngĩoiga haleluya na muge amen tondũ andũ nĩ manarĩkanĩra kaũndũ na andũ makaremwo nĩ gũthiĩ gũcokia ngatho kanitha-inĩ na gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai ũguo ndĩramũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa tũranyitanĩire na inyuĩ mũthenya wa ira na ũrĩa tũrahoire andũ arĩa marĩ ma ICU na kũragĩa no ũmwe tu thĩinĩ wa bũrũri wa UK thĩinĩ njĩrirwo nĩ Manchester kĩndũ ta kĩu ũguo na thibitarĩ ndirameririkana wega no ndĩ handũ nĩmĩandĩkĩte na maranyitana moko marahoya marera Ngai nĩ thengio tũkũnyitithania ihoya rĩrĩ na ndungata ici ciĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na kwanja mũthũkia mũno manjĩrire nĩ haha Limuru na Limuru akĩrĩ o gwitũ ũguo ũndũ ũcio watũma njigue ngocete Ngai mũno na ndĩte Ngai mũno na nyambararĩtie Ngai mũno kuona harĩ mũndũ ũmwe tu thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mahoya-inĩ wa appreciate atĩ ngoro citũ nĩ ciomĩrĩria nĩ tũkũrĩtwo nĩ hinya ona tũtikũririkanaga mami witũ nĩ mũrwaru ona ithuĩ tũtikũririkanaga ICU tũtikũririkanaga mami witũ ndareigua no tũkenirio nĩ rĩrĩ na twacokwo nĩ thayũ nĩ rĩrĩ kuona kũrĩ andũ a bũrũri witũ matũnyitĩrĩire ũndũ ũcio nĩ ũngenirie mũno ona niĩ ngwetagĩrĩra kũigua ũira wa andũ makĩhonete ta mũndũ kana ta mũtungatĩri kana ta mũhoi Ngai othe no ndakora nĩ harĩ ngoro ingĩ tũhonetie ngoro ciragĩa na hinya wa Ngai na ngoro ciĩna wendo wa Ngai na ũndũ ũcio watũma nyambararie Ngai mũno ũguo nĩ ngũmwĩra kũrĩ ũndũ tũreka na kũrĩ wĩra ũraruta na ndũkae kwĩnyarara kana kwĩira as long as wĩ muoyo ririkana wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ mũndũ wothe wĩ muoyo ndũkanamũire na ndũkanamũtharaũ tondũ nĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ na ndũramenya ũrĩa mwene we angĩmũbangĩra ũguo mwĩ karibu sana o ũtungata-inĩ ũyũ na ndaigua no tũgũthiĩ na mbere kũririkana andũ arĩa marwarĩte tondũ ruo rũrũ rwĩ thĩinĩ wa ngoro na mwĩrĩ na andũ arĩa marwarĩtie andũ ao na nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie andũ matukũ maingĩ nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie andũ mĩaka mĩingĩ na ndamaka mũno na ndoiga nĩ ngwenda gũtuĩria ũndũ ũcio tondũ ũhoro wa mũndũ gũkorwo ICU mĩaka 10 mĩaka 20 mĩaka 15 ndĩnao haha thimũ-inĩ na nĩ ũhoro mũritũ mũno na angĩ makarwara marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja harĩ ũmwe ndĩrerirwo Saudi Arabia akarwara biũ mĩaka 3 ya ICU na nĩ andũ ta andũ nĩ manogaga nginya mũndũ ũcio akaga mũndũ wa gũthiĩ kũmũrora kũmũthiĩ kũmuona no nĩ harĩ dada ũmwe ũranjĩrire niĩ ũcio werwo ndinogaga nĩ gũthiĩ kũmũrora ndera Ngai amũrathime na amũhe ngoro njega na ngoro njororo ta nyama ya gũtĩa kiugo kĩa Ngai so ũguo wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ
Reke itwinyihirie Ngai uyu na twende Ngai uyu na Ngai amurathime muno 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 na muri andu amagegania na ndiretekia twabanga guthie thabari ni tuguthie ni ndiretekia twabanga kumagara ni tukumagara riria maundu mego stabilize oigwa tukiuga ni tuguthie kuria Isiraeli kuona kuria Jesu athikiro tuguthie na inyue o inyu ni ndiretekia ni tuguthie ni turithie kana undu wothe Ngai witu egutwihokera Ngai witu ni mwihokeku na murathime na mwike wega hwaini wa muthenya wa umuthi ni daga tuthie na mbere tuna mahoya macio marwaru tondu ngoro cia andu aingi ni ndwaru meciria ma andu aingi ni matukoyanu na nidiretekia ngoro ici tungiaga gucinyitirira meciria ma tungiaga kumanyitirira no twage undu tureka ni twona aria kiugo kia Ngai na njira njarie na ni twaritie no umuthi na ira rekei tukorwo twi mahoya-ini ni tondu wa kunyitirira ngoro ici ciena mathina matiganite na sana mathina ma mirimu na tukimenyaga wega twi mahinda-ini maithiriro mahinda-ini mena mathina maingi mahinda-ini mena mbugiririo nyingi mahinda-ini mena mbu nyingi iria ciaritio horo wacio ni ibuku ria Mathayo Ngai witu aroturirikana na tuhotanire mbu ici muroiga mwigitanda-ini ni ndiretekia ni kuri andu mekuma itanda-ini icio mahonio ni thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno he muini wa rwimbo wateithirio ni Ngai na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai akimurathime na ndimenyaga wega kana rwari rwa family ya Wabu kana rwari rwa Julia Lucy hoyaga Ngai ndikana rware ironda iria itakaonagwo andu makariraga ni ruo magicaragia giku ningwiugira muthenya wa marakara maria Ngai agaitiriria thi maitiketa akiguo kia mai magicaragia giku ningi nioyaga nie ndikanone mai magituika thakame andu makariraga ni nyota magicaragia giku ningwiugira muthenya wa marakara maria Ngai agaitiriria thi maitiketa akiguo kia mai ningwiugira muno ati ningi nihoyaga ndikana rware ironda iria itakaonagwo andu makariraga ni ruo magicaragia giku rwari rwimbo rwega muno na no rwimbo rwega na nyimbo icio cia andu acio Ngai amarathime ni tondu itithiraga fashion ikoragwo iri evergreen Ngai amurathime muno na mwike wega ndirenda tuingire uhoro-ini wa mahoya njetereire thimu cianyu 0799 211 nigetha tuingire utungata-ini wa muthenya wa umuthi turi utungata-ini wa mahoya ma hwai-ni twinawe ni Bishop John Githiri kigongona-ini gia Theophilus TV Online na ngetikia twi hamwe muno aria mari mwena-ini wa mahoya na Bishop John Githiri aria mari mwena-ini wa YouTube na Bishop John Githiri Ngai amurathime na mwike wega no ngikorwo hena mundu uyu murwaru tiga kumunuha neana ritwa riake kigongona-ini kia Ngai ona wa mwandika woro-ini iyo nidiretekia nidirana thimu yakwa nidiracirora ciothe ngetikia kuri na undu Ngai egwika reke itwara hoke tunyitirire ngoro ici ciina ruo ngoro ici ciina mathina ngoro ici ciina gutangika kunene ni tondu ni njui aingi itu matire mekora mehatikaine ya ruo ukerigwo no kaga gwitagwo no kaga kwimenya no aingi itu ni twanekora twi hatikaine ya ruo ukarigwo no karigwo ni atio tondu ni undu wa ndagika nyinyi ta kufucia na kufucuria kurwara kwa mundu na kurwara nita kufucia na kufucuria kwa ritho na undu ucio ni undu koragwo wi muritu muno ungia mundu gukumiriria ungia mundu kunyitirira ngoro yo na meciria macio no ungia mundu guthaithanirira ni mundu ni iguaga oritwo ni hinya na riu hwai-ini wa muthenya wa umuthi mahoya-ini ma hwai-ni reke tunyitirire andu aya ngoro ici ciina ruo na twitikie atiriri ruo ruru mena ruo ri maruigirira kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo kigongona-ini gia Theophilus TV Online na tugetikia atiriri matina kiigirira ruo rwao
ta mundu uyu wale mutumia uyu wale wa ndigwa uyu wathire kuigirira ruo rwake hari mutumia muturiku amini hari muthamaki muturiku Ngai witu arotuteithia na twike maundu mega ni ngwenda tuingire muno mahoya-ini na tukorwo twi mahoya-ini muno ni tondu kuma next week ni ndamenya hari no ria iguru rituhaririirie na hari no ria Ngai witu atuhaririirie na riu ni gwithagathaga turethagathaga tondu rugendo ruru ni tukuruthie na ni tukurutwarana hamwe na andu aria Ngai athurite na andu aria Ngai amurite ni wega Ngai amurathime na mwike wega nyingire ndumiriri-ini cianyu iria mutumite iria tukinyeire mwena-ini wa YouTube nigetha thome ndumiriri onjetereire thimu yaku ni tondu wa kuhoera ngoro cia andu aria marwarite aria mari mathibitari-ini aria mari ruo-ini tukunyitirira ngoro icio nigetha turikiririe undu ucio umuthi na ndetekia Ngai witu ni mwihokeku wamba kuingira mwena uriku Mr. Jenga tuingira mwena-ini wa YouTube tuna mundu gwitwo military ukoiga praise God Bishop and the Theophilus family. Thanks God for this evening prayers tuned Saudi Arabia. Ngai akurathime muno. Josephine Kimani ni ndakuona ukoiga amen. Welcome Bishop tuned in Boston from Boston. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Mirigitonga ukoiga good evening. Brenda Kio ukoiga tuned in. Benedita Degwa praise the Lord Bishop and the Theophilus family. Grateful to be alive this evening. Amen. Joyce Mathia ni ndakuona ukoiga hello Bishop, ready for the word but network poor from my side. Amen. Ngai arokuonekanira na kuhotanira maundu-ini mothe. Ni mundu rito ni ndakuona ukiuga praise God Bishop and the Theophilus Online Church. Karibuni nyote tubarikiwe pamoja. Yorada Jero ukoiga we tuned. Ndoro Kasigitau ukoiga amen. Karibu Bishop and online team. Jane Wajiro ukoiga tuned in. Fifasi Blessed ukoiga praise God Bishop and the Theophilus Online Church tuned. Lucy Kimata mwathani ahewo wosi Bishop na kanitha wa Ngai. Amen. Amen. Ngai amurathime muno na ndiretekia Ngai ni kuri andu matinda me mahoya-ini na nitukugia na ihoya ria ku break undu ucio nigetha turathimire andu kanyamu karia mekuria karia mekunywa na Ngai witu no mwihokeku ndarikia guthoma ndumiriri cia YouTube tukwamba tuingire ihoya-ini tondu nguririkanirwo na ni hari mundu wandirikania na ni wega ni tondu ni muturungaga na mugaturirikania tondu kigongona giki gikoragwo kiri kimwe na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu na kigongona gio thingu no theru no horo wa ma ni tuma na uhoro wa prayer and fasting from 6 to 6 na ndiretekia aingia nyuma riho na negukira mukiraga na Ngai witu amurathime na mwike wega uguo undirikanitie kana ukaririkania Reverend Lecho undu o wothe tuhaririirie tukoragwo twi kindu kimwe na wiro tuhetwo ni Ngai turute as a family na ndiretekia Ngai witu ni egututeithia na niwe woi gitumi na tondu na arimu manahikania na arimu andu afengi manahikania na andu afengi ona hujie no wega magikihikania na hujie na maikaranie na matungate Ngai ni tondu wa tha ciake so uguo twiingira message-ini ici ni tukugia na ihoya ria kwamba ko break undu ucio na kumurathimira undu ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na Ngai witu ni mwihokeku twina mundu gwitwo Lucy Kimata mwathani ahewo gosi Bishop na kanitha wa Ngai God's child ikoiga mwathani agoso Bishop na kanitha wa Theophilus. Amen. Ngai amurathime muno. Jeni Masaria ukoiga we tuned. Nancy Bushi ukoiga praise the Lord Almighty this evening Bishop at the online Theophilus Church. Ni wega muno Jane Muriuki ukoiga karibu Bishop. Lile Timothy ukoiga tuned. Trisa Musume ni ndakuona praise the living God and Bishop and online viewers tuned. God's child ukoiga military yola na thiini wa mwathani hiyo hatu iwe kiugo. Amen. Negwitana maretana Ngai amurathime muno. Masisiku ni ndakuona Joyce Mwangi ni ndakuona Elizabeth Higa ni ndakuona Joklahab ni ndakuona Sarah Waja ni ndakuona Kesia Kalaja koiga twi hamwe muno Salume Gitaka ni ndakuona Lucy Kimata ni ndakuona General Swamite ni ndakuona Jeff Juguna ni ndakuona Ngai akurathime Modelito Naomi Waboi Joklahab Salume Gitaka Mary Veronica ni ndakuona Ngai akurathime muno na gwike wega takethome ndumiriri. Heavenly Father, we thank you. The week is so far and soaked our life in the blood of Jesus Christ. Amen. Welcome God, minister to us. Amen. Benedita Degwa ni ndakuona Mary Masari ukoiga tuned from Karatina. Ngai akurathime muno. Purity Jerry Kalite ni ndakuona Ngai akurathime. Naomi Musone ndakuona
Godchild Morris Bogo kumaka wagware ndakuona uriga witinde Aniluguru ndakuona Ngai witu akurathime na gwike wega Seri habo ndakuona Merigito ndakuona Ngai witu amurathime na Morris ni arera andu akaratinda karibu sana Jokila habo ndakuona Mili lobby na Ngai amurathime muno Susan Mwangi Mili Mwangi na Muso muroiga emeni na Ngai amurathime muno Lucy Kimata Beatrice Gogi Seri habo Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na mutoranirie maundu-ine mothe na hinya wa Ngai ukorwo ri iguru ria nyu Dorcas Gitau Jokila hab inyuothe ndamuona Anigiria Salome Gitaka Jane Wajiro amen ketobe tukinyie hau hari ani Wajiro nigetha tucokerere hau hange hari Jokila hab tuthii na mbere tuthii mwena-ini uri ungi wa kindu gigwitwo Facebook Mahoya na Bishop John Githire page yakwa na ni wega muraiki page iyo na Ngai amurathime tena mundu gwitwo Josephine W Louise ni ndakuona amen Dubai following Ngai akurathime muno Rose na ndakuona Ngai akurathime na ndona Duncan Josephine W Louise ndakuona mundu gwitwo Duncan Bogoshege ni ndakuona Ngai akurathime John Kenya Joy Kiali God bless you Regina Jogona ni ndakuona Ngai akurathime Jennifer Gikonyo ndakuona na no njetereire muhure thimu nigetha tuhoere andu turikiririe ihwa riri ria kuhoera andu ari othe arwaru andu ari othe mari ma ICU ari othe mari maudi twire Ngai ekiondu ni tondu Ngai ena hinya na ni ndamwira wega ndama ni hari umwe tu uririkanire kunjira ni muraruta wira mwega na ni maraiguire makena ni ithui ni hamwe nawe tinie ndi nyiki ni nginya hamwe nawe to turahoire mahoya macio hamwe nawe Florence Gathu ni ndakuona Catherine Thuku ukoiga we tuned Rahab favored Ngai akurathime Susan Mwiro ndakuona Fero Koba ndakuona Lois Dirango ndakuona Sikojoroge Susan Mwiro Catherine Waithera Eunice Jerry Catherine Thuku ndakuona mundu gwitwo Peter Kagire ndakuona Sione waboi wa Jokini ndakuona Sikojoroge Susan Mwiro Duncan Bogoshege ndakuona Mire wa Sheke Catherine Kamaula Favored Monica Githiji Florence Gathu Doris Mwangi Ngai amurathime cio ni gucokanĩria maracokanĩria Esther Isaac Ngai akũrathime muno John Watabuk ni ndakuona Irene Peter ni ndakuona Catherine Thuku Ngai amurathime muno Rose Gladys Wadeto Esther Isaac ikuruka biũ tena mundu gwitwo Siku Njoroge Rahab Favored Maria Dishu ni ndakuona Alice Waboi Mire wa Sheke Elimanur Pascaline Muthanga Ngai amurathime muno Abigail Esther Isaac Naisop Mushili Charles Musili Esther Isaac Ngai amurathime muno na mwike wega ni mwe kanitha-ini mwe kigongona-ini kia Ngai Bishop Maria Dishu rigate Bishop may God bless you for standing in the gap to remember the sick and suffering amen Ngai aroge uco ngumunogo cicokerere Ngai tuhoere mutumia murata wakwa etagwo Mama Purity na reke ndimuhe kaundu kangi muteithia muno riria gutua kuheana prayer request ya mundu ona riria ni hakwa na timandiko ndireka deliverance kana rĩrĩa ndĩrathomithia andũ ũhoro wa deliverance hũthagĩra marĩtwa merĩ ta rĩu rĩa Mĩrĩ wa Ceke ngahũthĩra Mĩrĩ wa Ceke follows your public post 20 to Gathirimu Girls Technical High School amen Mĩrĩ wa Ceke ngahũthĩra Mĩrĩ wa Ceke marĩtwa merĩ tu ũguo no kĩneana prayer request ya mũndũ hũthĩra marĩtwa merĩ ma mũndũ ta rĩu Alice Wambui macio nĩ marĩtwa mega Maria marĩtwa maku merĩ rĩa Gĩthũngũ na rĩa Gĩkũyũ nĩ thimũ iroka hello mwathani erogocwo amen njĩtagwo Wambui ndĩ Saudi ndĩrenda kũhoya okay kĩhoe Wangũi Jehova kigongona kĩrĩa ndarĩ ũgĩtũkanĩra ciaku Pai mwenda wa mundu wakinyiriria ni togo wa thakana rwendo rwa kugogona kana makinyi ndikenda gũkũinyihiria mũno mahiga Jehova ni kumenya tũramenya tihinga to watu makinya ni kama ya Jehova no ni dacha ni wa ndagaisio de gũtirĩ wa kana ni ona we gũtirĩ go ndai na nimekio
Mode tukenda kukwira negegni todu wa mudenya wa umode ninegegyo mwata kida mukenda ido paka kukwira kanga iwaisi ninegegyo papa ni todu wa do hokara makya kama kwa kukwira na to kwenye ya mwadani mana gama ya to kida oro wa hokara ni todu ile tacha kuna koko wa kukwira kuro ito kwa kama patindi ito so kenda Ainda makiwa da maki wende gai mune na da makiwa da maki da gai na ne ene chaku da ine chaku mwadani to kada kwa para ni ko ine chio ko da yo mwadani woni jafa bara ni ro hela na kada yo kai gai tira e mwadani to da para ko yo kiko kona kama kile twanyi hatu twe bara ine chaku da maki kada kuridi kanaria moda maki Israeli me mwadani ne todo majaisi ya merega iwa Israeli oi mwadani mwagana moigwa doratera na madeko makumani ate twa kwita kwa kira madani makumani ndio soka gotohora na merimo ya ne kine twa ine sia kwa hiyo mwagana modeko ona kia dayo mwagana makorona mamore chakwa kwa doyo kwa Israeli Suebe mwadani na negedo sokane na maitonga wake go. Sabe mwade na ya kwa wake. Basi korona ya mo andi no todo mwade que eu tô querendo a menor tentarei a casa vai voltar era dei guru da mere agora que agora que tira ele não vou quitar nesse amado não vai que que hora se deu a mere tava que tá caminhando dentro que é água da mere não guardani minha mãe ensina mais Watabakana gai wake gogona na nigeda macokererwo nĩ hinya wa mĩrĩ yao Jehova naguo riri waku na ũteku waku mwathani Jehova twagũtĩĩa hwaĩ-inĩ ũyũ mwega wa ũmũthĩ nĩ twakũnyihĩria hwaĩ-inĩ ũyũ mwega wa ũmũthĩ Jehova ona ũndũ ũyũ tũtirawona mũthamaki wa Isiraeli nĩ tondũ nĩ kuna tha ciaku mũthamaki mwega ikĩte thĩinĩ wake ona gĩkĩ Jehova wagũtũma andũ maririkane mũthamaki wa Isiraeli arĩa othe matarĩ Jehova twakũnyihĩria twakũinamĩrĩra na twagũtĩĩa tuoige nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ me mothe kĩgongona gĩa thayũ Jehova Ngai na nĩkĩo nĩ twakũnyihĩria Maki wa Israeli tukienda kuga nĩ wagĩrĩire mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ wana tawe Jehova gũtirĩ wa kũinamĩrĩrwo mũthamaki tawe kĩgongona gĩa thayũ we ũiyũrĩtwo nĩ wĩhokeku na ũkaiyũrwo nĩ tha Jehova tũgĩkiuga kũrĩ we tũthiĩ kũ mwathani kũrĩ we nĩkuo kũrĩ na rĩũrĩro Ngai wa Isiraeli na nĩkĩo tũraturia maru maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ hwaĩ-inĩ mwega wa ũmũthĩ ngĩgũthaitha nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ na hinya mũthamaki wa Isiraeli ũtũiguĩre tha Jehova tũtirĩ gĩthiri gĩaku gĩetha mwathani na nĩgetha ũtũngane na mathaithana maitũ Ngai wa kĩgongona nĩ wega Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ wega kĩgongona gĩa thayũ nĩ wega mũthamaki wa thamaki Saitani wa mĩrimũ yothe tũramũiga rungu rwa makinya ma andũ arĩa wĩ mwathani ndarĩ gĩake kwĩyaga Jehova Ngai we mũthamaki wa thamaki ũtarĩ hĩndĩ ũrahotwo Jehova ikana andũ aku mwathani ngoro cia andũ aku nĩ cinamĩte nĩ tondũ wa moritũ mũthamaki wa Jehova kĩgongona gĩa thayũ kana arĩa othe me mathibitarĩ-inĩ mwathani Jehova nĩwe wa bũrũri wa Saudi ndũkariganĩrwo nĩ tha oi Jehova mũthamaki wa Isiraeli rĩrĩa wone mwathani akomete kĩbarĩ-inĩ mĩake taratarĩka mũthamaki wa nĩ
Jehova muthamaki wa Israeli ngoro cia ndwani ciainamire muthamaki wa muoyo no nĩ ma nĩ tondũ nĩ ũrenda Ngai wa kĩgongona ũkĩria mathahau nĩwe gũcindũre muthamaki rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩa na nĩ twakwĩinamĩrĩra Ngai nĩ tondũ twana ũyũ wa ũgeni muthamaki wa thamaki na ũgatũigua Ngai ũrĩa twĩkũhoya kana tondũ ũrĩa twĩkwĩnyihia Mwathani no nĩ tha ciaku tu Jehova tũkinyagĩrĩra kĩgongona gĩa thayũ nĩ wega muthamaki wa thamaki twanyiha tu tũgĩgũtĩaga tũgĩgũcokagĩria ngatho tũkĩendaga kuga nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Bishop muthamaki wa muoyo nĩ wega na hau ũmũkinyithĩtie Mwathani kĩndũ tũraregana igũrũ ciothe cia thũ yake muthamaki thũ ciake kĩgongona kĩa matu-inĩ itirĩ hĩndĩ irĩ mana nĩ tondũ gũkunĩke na thakame theru ya Jesũ Kristo wa Nazarethi ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ Jehova nĩ wega Ngai nĩ tũragũtĩa na tũgagũcokeria ngatho tũkwĩnyihĩria tũkwĩinamĩrĩra rĩrĩa twamwona aikarĩire gĩtĩ kĩu aikarĩire agĩgũtĩithia nĩ tondũ Jehova muthamaki wa Isiraeli twĩ ta andũ ngoro citũ nĩ irarĩ rĩa kũgirĩra igũrũ rĩa mwĩrĩ wake Jehova no nĩ tondũ nĩ ũkĩte na ũkarũgama na ũkegocithia nĩkĩo nĩ twakwĩnyihĩria hwaĩ-inĩ ũyũ mwega wa ũmũthĩ tũkĩmenyaga na twĩtĩkĩtie atĩ arĩ othe ararutĩra igongona muthamaki wa Isiraeli no mariũkĩra ibanga-inĩ ici Ngai wa muoyo nĩ tondũ nĩwe ũrathamaka thĩinĩ wake Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega Baba nĩ twagũtĩa na nĩ twakwĩnyihĩria kĩgongona gĩa thayũ Jehova ndũkareke andũ aku morwo nĩ hinya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa magenda mũcokerere na ikwende mũno makĩria Mwathani tũteithie gwathĩkĩra maathani maku na gũikara ta kiugo gĩaku gĩtheru Ngai wa kĩgongona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa ũgeni Mwathani nĩ wega Jehova nĩ wega kĩgongona gĩa thayũ nĩ twakwĩnyihĩria na twagũtĩa tũgĩthiĩ na mbere na mahoya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kana ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ na ũndũ wa andũ arĩa othe Mwathani kĩgongona gĩa thayũ ngoro ciao cianĩte nĩ tondũ wa moritũ maragerera Jehova tũkana na mathaithana maitũ kĩgongona gĩa thayũ nĩ twagũtĩa na nĩ twakwĩnyihĩria tũkiugaga nĩ wagĩrĩire moko-inĩ maku kũiyũrĩtwo nĩ thana makaiyũrwo nĩ ũtugi tũkĩmenyaga Jehova muthamaki wa Isiraeli ihoya wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru na mũtararĩko mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova tũragwatha Mwathani no nĩ gũkwĩnyihĩria tũrakwĩnyihĩria tũgĩgũthaithaga Ngai wa kĩgongona nĩgetha tũiguĩre tha Mwathani na ndũgatũmĩre gĩthithi Jehova Ngai nĩ tũgakia na mahĩtia maitũ Mwathani mothe na meka mothe tuoneka Jehova tũiguĩre tha kĩgongona gĩa thayũ na nĩgetha tũkinyĩrĩrie wega waku Jehova nĩ twagũtĩa na twakwĩnyihĩria na twakwĩinamĩrĩra tũiga nĩ wagĩrĩire na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia Ngai. Amen, amen, amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega na ũtugi na wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku na nĩ wega nĩ gũtũnyitĩrĩra na mahoya. Amen. Ngai akũrathime mũno na kuonekanĩre ũrĩ bũrũri ũcio ũrĩ. Amen. Thank you. God bless you. Nĩ twĩrĩgĩte kwaria ũhoro wa mũndũ wetagwo Samson na ngĩmwĩra Samson kwĩ hĩndĩ ahũthĩrirwo nĩ Ngai na njĩra ya kũnyita rũthĩa rwa ndigiri rũkambucu akĩũraga andũ ngiri nyingĩ mũno na ngĩũria andũ o haha kana hihi nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo na idea kũrĩa Samson acokire akĩiga rũthanju rũu rũthĩa rũu na nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ Samson thutha wa kũũraga andũ ngiri ithatũ ngiri nyingĩ Afilisti aingĩ na rũthĩa rwa ndigiri aruoire akĩrũiga thĩ na rũiga thĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku moko o macio ma mũndũ gwĩtwo Samson no mwahũthĩrire kũnyitithania mĩthige 300 gũtekũmenyeka kũrĩa mĩthige ĩyo imire
na akĩmĩakia mwaki amenyitithanagia mĩtongo ĩrĩ akĩmĩakia mwaki akĩmĩerekeria ngano-inĩ ya Afilisti. Ũguo moko maitũ mena hinya wa gwĩka maũndũ maingĩ mũno. Moko maitũ mena hinya wa mehokeirwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No kĩrĩa gĩtũmaga kanitha witũ wage kũrathimwo, kana kanitha wa Ngai kĩendige ku kanitha witũ, kanitha wa Ngai wage kũrathimwo, nĩ tondũ waringirwo kĩama ũmũthĩ wendaga gũtinda ũgĩthiũrũka na kĩama kĩu social media-inĩ, wendaga gũtinda ũgĩthiũrũka na kĩama kĩu thĩinĩ wa makrusade-inĩ, tukiugaga niĩ nĩ ndĩrahoire ng'ania arahona, niĩ nĩ ndĩratũmire ng'ania ririkanwo, niĩ nĩ hoyagĩra mũthamaki, tondũ roho wa pride Saitani nĩ aũrekereirie thĩinĩ wa andũ a Ngai, na nĩkĩo andũ matehokagĩrwo ciama nĩ tondũ wa roho wa pride. No Ngai witũ nĩ egũtũhe roho wa kũnyiha na roho wa kũmwambararia mũno. Ciama iria Ngai ekũringa, tondũ kũrĩ na maũndũ Ngai egwĩka na kũrĩ na maũndũ Ngai ekĩte, matigatũme twĩtĩe kana twĩone, matigatũme twage kwĩnyihĩria Ngai ũyũ wa igũrũ, Ngai ũyũ tacenjagia na ũtagarũrũkaga, na Ngai ũyũ wĩkaga maũndũ manene. Moko maitũ mahũthĩka kũringa ciama, kĩama kĩrĩa tũkũringa reke tũkĩige thĩ, twĩre Ngai gĩkĩ twaringa nĩ kĩiganu na nĩ twakĩiga thĩ Mwathani, nĩ twetereire ũndũ ũngĩ mũnene nene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo moko maitũ nĩ mekwĩhokerwo maũndũ maingĩ na maũndũ manene, tondũ nĩ tũramatheria na tũkamamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ngetĩkia moko maku nĩ marathime, moko makwa nĩ marathime, na moko maku nĩ matherie, na moko makwa nĩ matherie. Na wakwa wĩ hau na wĩ mũhoi wa ndaimono, ndiraria ũhoro wa moko ma hoi ngoma, ndiraria ũhoro wa moko ma andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ndiraria igũrũ rĩa moko ma ngĩ, tondũ no iratũthikĩrĩria, no igarũrũkire na ciumbũre na ciuge Jesu nĩ Mwathani. Na nĩngenete nĩ Ngai nĩ tondũ kiumia gĩkĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhoera, nĩ tũhoire ngĩ 5 na lesbian 3, na tũgetĩkia Ngai nĩ amahonoketie na nĩ amakũrĩte, na angĩ makarĩra mũno na kĩgiũ, kona mũndũ ũcio nĩ arerira na mũndũ ũcio nĩ etĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Ngai tondũ nĩ agarũrũkĩte. Na angĩ matũheire rũgano haha tũkĩmaka na Reverend Lecho, ũmwe agĩtwĩra arikurutirwo nĩ mũhunjia wao ũrĩa warũgamĩrĩire kanitha wake in charge, na no makanitha maya ma dini streamline churches, na mahinda marĩa athire kũmũthitaga kwĩ pastor mũnene akĩmwĩra we nĩ ũkũmenya gũikara na andũ, ũguo nĩguo gũikaraga. Taingĩra ngurubu-inĩ ya WhatsApp na ngurubu-inĩ iria igĩthondekagwo cia thimũ, agĩkora haiya ona ng'ania akoragwo haha, onake no ngĩ, ona ng'ania, na ũndũ ũcio ũkĩmũhatĩria mũno tondũ nĩ mwanake mũnyinyi. Rekei ndĩmwĩre ũhoi wa ngoma nĩ ũingĩrĩte nginya makanitha-inĩ, noguo nĩguo tũtarendwo tuge. Ũhoi wa ngoma nĩ ũingĩrĩte nginya makanitha-inĩ ma kĩroho, gũtirĩ kũndũ kũhoetwo ndaimono ta makanitha maya. Na rĩu Ngai atangĩkũhe roho wa gũkũrana na roho wa gũtaũkwo, gũtirĩ andũ macambithĩtie Ngai ta makanitha, gũtirĩ andũ macambithĩtie Ngai ta anabii, gũtirĩ andũ maconorithĩtie Ngai ta aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ona wona irabu ikĩhingwo mĩgithi ĩkĩhingwo nĩ gũconorithia Ngai. Ngai witũ arotũteithia na arweka maũndũ manene, tondũ moko maitũ nĩramenya Ngai kũrĩ maũndũ ekũmehokera. Na Ngai ndũkareke moko ma andũ aya moinangwo nĩ Saitani, ndũkareke moko maya moinangwo nĩ ngoma, ndũkareke magũrũ maitũ monje Mwathani, tondũ nĩ tũkumagara na nĩ tũkumagaria ngumo yaku. Na nĩ njũĩ hinya waku nĩ mũingĩ ũrĩa ũkũrekereria mũthamaki wa thamaki. Nĩ njũĩ kũrĩ na ũndũ ũgwĩka igũrũ rĩa mũirĩtu ũyũ ũrathikĩrĩria na ũrayindorera mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ na ũndũ ũgwĩka Mwathani igũrũ rĩa mwanake ũyũ, igũrũ rĩa mũtumia, igũrũ rĩa mũthuri ũyũ. Ona ciana nyinyi no ũgũcihũthĩra. Githĩ we tiwe wahũthagĩra ndigiri ũkamĩtumũra ĩkaria ta mũndũ, ũkaharũrũkia roho waku mũtheru thĩinĩ wa kanua-inĩ ka bunda. Mũnabii wa Ngai atekuona mwaki ndigiri ĩkona mwaki na ĩgataũkwo. Ngai witũ nĩ ndĩramenya gũtirĩ kĩndũ ũtangĩhũthĩra. Na arĩa mahonokete mũthamaki wa thamaki arĩa tũhoire kiumia gĩkĩ marĩ ngĩ na marĩ lesbian, mũthamaki wa thamaki nĩ ndĩretĩkia ta ndungata na ngombo ya wĩra waku atĩ nĩ ũmagarũrĩte na nĩ ũmahonoketie. Githĩ ti kumbũra maroimbũrire, githĩ ti gũtwĩra maratwĩrire, githĩ ti kũmahoera tũramahoera na tũramarutĩra igongona rĩrĩa ũratũhotithirie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Mwathani. Ndĩmaigĩte moko-inĩ maku, ngĩtĩkia nĩ makũrĩte, na ngĩtĩkia atĩrĩrĩ Mwathani nĩ matua mega na marumu matuĩte magũtungata. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromateithia na aromeka maũndũ mega. Ũguo ndĩrakwĩra Ngai arĩ igũrũ rĩaku, na hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku, na ũhotani wa Ngai
Ngai uri iguru riaku na witikie Ngai ati kuri no ndo Ngai egwika no ciama ciaringwo reke tuige the yathi tugeterera ciama ingi tondu wira uyu wa Ngai ni mwarie na ni muingi na wira uyu ni turabatara kuruta tutekuvigumira tuteithitio ni roho mutheru wa Ngai uri utacenjagia na utagarukaga niguo Paulo ni igire angi mahunjagia ni tondu wa wiru na ngarari na angi ngoro njega na aria angi wendani na macio mothe witu no matumaga Ngai witu agocwo Ngai witu ro tuteithie na ro twika maundu mega no tuguthii na mbere ni tondu wa utungata uyu wa mahoya na mwitikie Ngai hamwe nani ati ni tukuiga ruthia ruru rwa mirimo thi iguru ria andu aria tugwetete haha na maritwa mao na aria we ogwetete na kanua gaku aria utumite muthamaki wa thamaki ni amaririkane na meke maundu mega aria Ngai witu kigongona kiama ahuthirite magakinya maritwa maratao haha diretikia Ngai witu ni egwika maundu mega naguo uru wothe ungiathiririo na kuriwe ni tondu wa gwitikira gukua kibari ugakirehe kigongona ini kia Ngai ngetikia Ngai witu ni egukuhotana na ndegutiga uguo na thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai kiroge iguru riaku ni diretikia no tuguthii na mbere na kuhoya na gwitikia Ngai no horo ni ugucoka thenge thiini witu tondu ngeririe kweherera undu wa mahoya ndakora ndirahota kuweherera ngeririe kuga ni turahoire ira ndakora ihi ni ndiraiguithika ndirundu ingihota kwamba kuga kana undu ingihota kwamba gwika no Ngai witu ni mutheru na Ngai witu ni muthingu na ni ndimwendete ni uguo mukiragiriria na kurumirira na gwathikira uge wa Jehova Ngai aromuteithia na aramuturie thaini ciake no tuguthii na mbere na mahoya na no tuguthii na mbere na guthoma kiugo kia Ngai no mbere tutanaingira ihoya-ini ria murimu ndaria kirathimo iguru ria andu aria othe matinda mehingite mari mabururi ma nanja na aria mari mabururi-ini witu wa Kenya Jehova ni wega ni tondu wa wihokeku waku aria makoretwo mari kigongona-ini gio thingu no theru no horo wa ma ndamahitha guoko-ini gwaku Mwathani aria Ngai kigongona kia matoborire Ngai kigongona kia matuini uhoro-ini wa mahoya ndamahitha guoko-ini gwaku na tondu ugite tuhoe tutegutigithiria aya mambiririe uhoro wa kuhoya mategutigithiria mahoete thiku ithatu muthe niguo ima thiku ya gatatu ni ndagutia na ndagukumia aya ohotithirie na aya wihokeire hinya mweru Mwathani githe matirarutirwo ni ndungata na ngombo ya wira waku na marerwo ni kwiruta tureruta tukoretwo turi beginners turatwika tutiri undu tuwi ni turenda kurutwo niwe tutiri undu tungimenya utaturutite no utatuthomithitie Mwathani githie na mbere na guturuta uhoro wa fasting githie na mbere na guturuta uhoro wa mahoya ritwa ria kuriro tugira ni tugweterera kurutwo ni roho waku mutheru ni tugweterera kurumirira kiugo giaku ndaria kirathimo kuri mundu wothe uma kirima-ini ndaria kirathimo kuri iguru ria ndungata na ngombo ya wira waku Reverend Lecho wa Ngari na Reverend Lecho wa Kuria ni tondu utungata uria koretwo agitungata no uria koretwo mahoya-ini hamwe na andu aya Mwathani ritwa ria kuriro tugira ndahitha utungata wake thakame-ini ya Jesu Kristo ndamwitiria hinya no gitiri uria uma giti-ini giaku gio thingu na gio theru twarana hamwe nake muthenya no tuku mutigithukanie na bara ciothe Mwathani ni thengio ni tondu wa bara wana muruwirira ni thengio ni tondu wa uhotani wana muhotanira ni thengio ni tondu wa hau mukinyitie ndaria kirathimo iguru riake na iguru ria andu aria othe megukoretwo me mahoya-ini na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani itu twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 ni tondu uma utungata ucio na Ngai witu ni njui no mwihokeku na Ngai witu ni mwega na ni muiguatha so uguo Ngai amurathime na mwike wega ndira tuhayo rwimbo rumwe nigetha tuingire kiugo-ini kia Ngai tuingire mahoya-ini nigetha undu uyu unjauke na undeithie kunjaura undu uyu tondu ni ngugeretie kurira uhoro wa mandu ngithi tutirahoete ira ngithi tutira no ukaiguithika haya ndamenya ungiona uguo hari no ria Ngai arenda no ria Ngai arabanga na tondu Ngai witu ni agituteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ Ngai witu ni atuhotanĩra maũndũ-inĩ mothe rĩmbo nĩ Mwathani igwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ tugoce hamwe na wagoca mũno tondũ nĩ tũrathomithirio ũhoro wa emojis ũkoiga haleluya ngamenya tũrĩ o hamwe na no tũrĩthoma ũhoro wa thiomi icio efatha haleluya labi nĩgetha tũmenye nĩ thiomi cia kuma kũ na Ngai witu no mwĩhokeku Mwathani igwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ tũine hamwe tũkiugaga haleluya nĩgetha menye nĩ tũnyitanĩire nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya na Ngai witu nĩ mwĩhokeku Mwathani igwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ rĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo
weke ule kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũragacwo ũrokugio ndeire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Diaroto Osukani oreido Nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire meia narua utana soka rĩngĩiyũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Madani wadadika hoto Ndigama rũgendo-inĩ Nĩrwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ rĩtwa rĩake rĩrotũgĩra mũno na nĩndĩretĩkia nĩ kũiyũrio tũkũiyũrio na roho mũtheru wa Ngai Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ na wĩra ũrĩa tũkũruta haha nĩndĩretĩkia ndũgũkorwo wĩ wa tũhũ na nĩndĩretĩkia nĩũretĩkania naniĩ na nĩũratwarana naniĩ na ngetĩkia kũrĩ na andũ Ngai witũ ekwĩhokera kũhonia mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ na andũ Ngai ekũhotanĩra mbara ciao mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ na andũ Ngai ekũringĩra ciama mũthenya wa ũmũthĩ na bata witũ na gĩkeno gitũ nĩ kuona andũ a Ngai marĩ na riri wa Ngai na marĩ na gĩkeno kĩa Ngai na kũmenya mahotanĩirwo nĩ Ngai na makwĩrĩirwo nĩ Ngai mũtharaba-inĩ na ũhotani ũcio konekana ngetĩkia nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ ũndũ-inĩ ũcio ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ mũno no nĩ kwenda gũcokera kiugo tũrarĩtie o kiumia-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa Mathayo 10 kamũra-inĩ kau tu nĩgetha understand tondũ ũhoro ũcio ndũrathira thĩinĩ wakwa na ndũgũthira tondũ wĩkĩrĩtwo nĩ Ngai na ndũkanathire itoimĩte thĩna ya Ngai na ndageria kweherera ũndũ ũcio na ti maandĩko mangĩ itoĩ Ngai no akĩndeithie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ no ũkaiguaga ũhoro ũrĩa ũrarumũrũrwo thĩinĩ waku wĩna ũndũ na wĩna ũrutani na Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu
Mandiko thini wa Mathayo 10 twambe tucoke na hau twambe tuige Luka 18 na hau kamureni ga 10 roiga ati na nituthomete yo ringi na ndukae kunoga ni mandiko maya kana hihi ukiuga tari hau turagithoma. Nitui mandiko ona maya mangi moiga mutigatangike ngoro akwa ni mwihokete Ngai ona muno mandiko no ihinda riri Ngai ararekereria uhoro wa Mathayo 10 na ndiramenya niki ona we no wage gutaukwo niki no roho wa Ngai witu ni mwihokeku agita arutwo ake aria 12 moke hariwe akimahe wathani wa gwathaga ngoma thuku niguo matumage ciume andu na wa kuhonanagia mirimu yothe ona ndwari ciothe. Nigucokera ringi nigetho na ni ngoro yakwa yiganire nawe uigue wega no cokere o ringi hamwe nanie utekunoga no tekuboeka no teku complain. Twathomire uhoro wa Aefeso, uhoro wa kungongora, uhoro wa kunegena. Rekei tuiganagire ni tondu wa Mwathani na tuiganagire ni tondu wa kiugo kia Ngai. Agigita arutwo ake aria 12 moke hariwe akimahe wathani wa gwathaga ngoma thuku. Uguo wathani arutwo Jesu Kristo ni maheirwo. Ithuiri ni tuhetwo wathani wa gwathaga ngoma ici thuku. Ni tuhetwo wathani wa kuhonanagia mirimu ino na ndwari ici. Ni tuhetwo wathani ucio. Ni tutikiritio ni kiugo kia Ngai kuhoera andu aya na makahona. Ni twitikiritio ni kiugo kia Ngai kuohora ari othe mohetwo ni daimono. Ni twitikiritio ni mugambo uyu waririo ni Jesu Kristo kuigata mirimu iria iri thiini wa andu na kaigatika. Ni twitikiritio ni kiugo giki we ni witikiritio ni kiugo giki uhoro wa kuhoya ni tondu wa ndwari ciothe na andu makahona na andu makohorwo. Wakorwo ni twitikiritio ndukiuge amen na twitikirie aria mari itanda-ini mari thibitari-ini mari micii-ini mari ICU tumetikirie ati ni hinya na wathani tuhetwo wa gukuma daimono ciothe cia mirimu wa gukuma daimono ciothe cia ndwari thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ndukagie na roho wa guoya ndukagie na roho wa gwitigira na ndukoige we nduri mwite kana ugaitiririo maguta. Mundu uragweta Jesu Kristo ni Mwathani na ni muhonokia ucio ni oi Ngai. Mundu uragweta na koibura ati ni akuire mutharaba iguru muthenya barigici akiambwo na agiikara kaburi thiku ithatu akiriuka ucio ni witu na ni wa mwena witu gutari nganja na hatari mandiko maigaga atiriri hatari mugio ni atiri ati andu aria maratugweta matituthuire na andu aria matangirwa na ithuiri ni aria turi a uthamaki umwe. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira akorwo no kuhotekeke witikie hamwe nani ati twina hinya wa kuigata mirimu ino twina hinya wa kuhoera ndwari ici ithire. Wako ni ugwitikia hamwe nani uga haleluya. Na ni gwenda Ngai ekire wira ungi mweru kanwa-ini gaku witikie ati Ngai uria turaria horo wake ni Ngai uria honanagia. Tutire maundu mangi maingi turenda ni ngoro ici ruo ruru rwina ciina ruo ciruigirire kigongona-ini kia Ngai na ithuĩ turuoe turuneane haria rwagirire tondu kiugo ni giatwitikiria na ni gituhete hinya na wathani. Aya arutwo Jesu Kristo matituraga tondu Paulo ndagituraga ni agikuire na agithiukiri-ini na haria ari ni Ngai uyu. Mundu gwitwo Petro matigituraga a Jakubu matigituraga no wiho na ndiho ona Jeremia matigituraga. Ni ithuĩ tukurugama ithenya-ini ria wira uyu wa Ngai na ni kuri na maundu maingi tugwika ni kuri na maundu maingi tukwiruta daimono ikiendaga na itekwenda ni kuri na maundu maingi muno tukuhithuriria andu Saitani akiendaga na atekwenda ni tondu hitho iria roho wa Ngai arathia kiguragia ni hitho nditu na ni tukwaria mugambo wa Ngai aria mohetwo ni daimono mohorwo aria me thiini wa ngoma-ini ici thuku ni tuguciatha ciume thiini wao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Githiria kwira ni kuri na anake ana maroimire kioho-ini kia ungeithi githi guko ti guoko kwa Ngai githi uti hinya wa Ngai githi gutiri na atumia atatu maroimburire no mwe kwa njara njiririe na muthuri nena twana twiri
nekorire undu-ini ucio no Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu githĩ ti gukimbura arakimbũrire ona aranjũragia atiriri ni wega njĩre mũthurire mwareke twambe tuhoe na reke tondu muthuri weri ndukamake muno na ndukae gwĩtigĩra muno tondu ni mutungatĩri kanitha-inĩ ũmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Rũraya Washington DC na kwĩ hĩndĩ Ngai ministire na state iyo ndio kana yitagwo state kana yitagwo atia state ya Washington DC na ndokira ngira mutumia wakwa Ngai aradwara itura riri na akanjeria na akanyonia mawaganu maria andu makoretwo namo na maundu maria andu metukanitie namo na andu uria mathire makiendia urigithathi wao mabũrũri ma nanja. Ngai witũ arotuteithia na arotuhotanĩra na Ngai witũ arotuohora cioho-inĩ ici. Ngai akinjira ni kuri na agikuyu aingĩ ni kuri na wa Kenya aingĩ mari thĩinĩ wa itura riu na ni kuri na mahinya mekuo marito muno thĩinĩ wa itura riu litahotaga gwĩtiria mahinya andu matahotaga gwĩtiria ngirigwo Hawaii o itura o state name no ngikira Ngai ni uri na gitumi tondu Ngai akiambiriria wira mbagiriria na njira ria kwenda kwambiriria nayo na ngiririkana state iyo muno na ngira Ngai ohora gikuyu gitu kiria giku ohora bũrũri witu wa Kenya aria meku na Ngai akindeithia maundu marito muno na ndiratuirie na ndirenda kumenya gitumi kia state iyo na Ngai witu ndiramenya no ekuhotanira uguo ngikorwo twina hinya wa gwatha daimono wa gwatha ngoma thuku itikia hamwe nani hinya wa mahoya ni kuri no ndugwika. Danieli akimenya hitho ni hinya wa ihoya. Shadraka na Meshaki makimenya hitho ni hinya wa ihoya. Mutumia watuiriraga thakame miaka 12 akigiginyana agitigira ni ahutia icuri cia nguo ya Jesu Kristo ona arutwa Jesu Kristo mategutaukwo na matekumenya Jesu akiuria no wahutia ona o making'ong'ora nyonaga ta moigaga atiriri no tiguo mandiko moigaga ona munene witu nake ni agagiturigithia ni riri aroria no wa muhutia kwaria mafiu na ni arona uria andu mahatikanite riu ri gutikiri uhoro uyu ndakiendaga gukihutio no Jesu akimera ti kuhutio guo ni kuhutio gwa kugaywo haho nyite muno tondu mutumia ucio athiite kugaya ni kuri andu mekugaya na njira ya kugiginyana uhoro wa kuhonio na kuohorwo uyu mutumia agiginyanire na ruo rwake indo ciake ciaritwo ni ago na araguri ciaritwo ni madagitari igathira githe mandiko matikuga ciaritwo ni athondekani na athondekani ni amithemba maingi ni kuri amiti shaba ni kuri madagitari ma kawaida othe githi to athondekani na indo ciake ciaritwo ni athondekani igathira uguo athinite guthina na nionaga ndaga kugiginyana haha thie ngatahie kuhona tondu ni kuri andu mekugiginyana nigetha matahie kuhona na nigetha mahutie kuhona maga kugiginyana ni thina wao na ni kuri andu akuhonio na njira huthu. Ngai hinya uyu tuhete ri wathani uyu tuhete ri ni turenda uhingie kiugo giki giaku iguru ria andu aya makomete mathibitari-ini iguru ria andu aya marwarite mari micii iguru ria andu aya mari na maruo Ngai kigongona kia matu-ini ritwa riaku rirotugira muno tha ciaku ni nyingi muthamaki wa thamaki hinya waku ni muingi we Ngai wa iguru na ni ndiretikia ati ni gwita wetirie arutwo aku ukimahe uhoro na ukimahe uhoro ukimera ni umahete hinya na wathani wa gwathaga ngoma thuku niguo matumage ciumia andu na wa kuhonanagia mirimu yothe ona ndwari ciothe arutwo yaku mwathani matituraga no kiugo giki giaku ni tondu ki muoyo nginya ndagika-ini ino na gigutura muoyo na giikarite ki muoyo ni gietereire kiario iguru ria andu aria mena ngoma thuku na iguru ria andu aria mohetwo na iguru ria andu aria mena mirimu na iguru ria andu aria mena ndwari na ni ndakiario tuko wa umuthi ndakihuthirira itanda-ini ici andu aya makomete ndakihuthirira thibitari-ini ici andu aya mari angi mari ma ICU kiugo giki ni ndakihuthira mwathani na tondu ki muoyo ndakihuthira ki muoyo itanda-ini iria andu aya makomete mathibitari mari andu aya mari thiini wamo ngetikia tondu kiugo giki ki muoyo reke kiarahure aya makomete itanda-ini matekweigua reke kiarahure aya mari ma ICU reke kiarahure aya monete mitino ya barabara makerigwo reke kiarahure ni tondu ni kiri hinya na waya manyititwo migwate ni daimono Ngai kigongona kiama githe ici ti cio ngoma thuku tondu ithukagia meciria ma andu aku Jehova muthamaki wa thamaki we munene wa nene we hotanaga mbara
wiorwaga mbara cia mithemba yothe na nduragio kiuria ni mundu nindagutia na nindagukumia tondu aya me thiini wa roho-ini wa daimono thuku kiugo giki reke kirute wira thiini wao ndirahuthira kiugo giki mwathani tondu niwe wagitigiire aruto aku ngakihuthira hwaini wa muthenya wa umuthi ngitikia wi Ngai mwihokeku ngitikia wi Ngai muiguatha na ngitikia wi Ngai mutugi ukanigetha wionanie muthinjiri wa thinjiri na nigetha hinya waku wonekane Ngai wakwa mwathani wakwa aria mekuigua mugambo uyu na aria mauthikiriirie mari na ruo rwa mithemba maroigereire kigongona-ini giki gia Theophilus TV na nie Ngai kigongona kia matamuthinjiri na muriithi ngoya ruo ruru rwa andu aya ngarunengera na hariwe kugetha kiugo-ini giki mwathani ukanigetha wohore andu aku ukanigetha wigocithie ikondo munene muthamaki wa thamaki nigetha ritwa riaku ritureho na ritwa riaku riture rigocetwo na turiteithie guku muhuro wa riua ndikuri na magongona maingi andu aku manarutirwo makamoha meciria maundini maunduire no ukanigetha utheria andu aku matige kurumirira unduire matige kurumirira undini marumirira kiugo giaku kiria gutari hindi gigucenjia kana kigaruruke wewe Ngai muthamaki wa thamaki we Ngai uyuirwo ni tha we Ngai uyuirwo ni utugi ndeneana moko-ini maku Ngai ngikwira undirikane na uhotanire ni hamwe na nyumba yakwa hotanira thuria na atumia aya na anake na iritu aya muthamaki wa thamaki Ngai ona ciana cia ngenge cihotanire aya mari maruo-ini ndaria kuhona iguru riao aya mari ndwari-ini ndaria kuhona aya mari mirimu-ini ndamaruta thiini wayo ndamakura cioho-ini cia mihiriga ndamakura cioho-ini cia ihumo ciao tondu mirimu ni kuga ni murimuriku umete kuraya ndarenganga mĩri-ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũkanigetha wĩonanie mũrĩithi mwega Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuoyo kwa Ngai nĩndakũnenehia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩndagũtũgĩria mũno Jesu witũ mũrũ wa Ngai nĩndakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa thamaki we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ ũkanigetha wĩgocithie reke wĩonanie Ngai nigetha hinya waku ukorwo ho meciria-inĩ ma andu aku mĩĩrĩ-inĩ ya andu aku rĩtwa rĩaku rĩrotugira rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩ hinya githĩtigweta wetirie aruto aku arĩa marĩ 12 no kũrĩ merutire ho tondu Judasi ndarĩkirie no aya matigarire mũthamaki wa thamaki nĩ marutire wĩra waku ũrĩa ũkwenda no kĩgocwo nginya ũmũthĩ rĩtwa rĩaku rĩrotugira ndahitha andũ aya othe moko-inĩ maku aya Ngai kĩgongona kĩa manyandĩkĩte marĩtwa mao nĩndĩ na Mr and Mrs Mathu ndamũneana moko-inĩ maku nĩndĩ na Jude ndamũneana moko-inĩ maku nĩndĩ na Penina wa Jiko ndamũneana moko-inĩ maku rĩtwa rĩaku rĩrotugira we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha nĩndĩ na Paulo wa Werũ arĩ na Ifasa Hospital ndamunengera na moko-inĩ maku Ngai mũririkane no mũhonie Njoroge arĩ Ndoha Qatar ndamuneana moko-inĩ maku Wilfred Mũrĩithi arĩ Metropolitan ndamuneana moko-inĩ maku Pascal Njere ndamuneana moko-inĩ maku mwathani John Kigotho ndamuneana moko-inĩ maku Jeremy Macharia ndamuneana moko-inĩ maku Benson Runo marĩ na Ifasa na Eunice Wanjiru ndamuneana moko-inĩ maku hamwe na arĩa angĩ matũmĩtwo thimũ-inĩ ici mwathani ndamaneana moko-inĩ maku aya ndagweta na arĩa itagwetete othe nĩo ndĩrathaithanĩrĩra ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkwĩra wĩgocithie na wĩonanie tondũ nĩwetĩkĩririe arutwo aku wĩra ũyũ nĩwaririe kiugo ũkĩneana wĩra ũkĩberekeria kũrĩ arutwo aku nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũkwĩgocithia ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndahitha arĩa wĩtĩte na ũgathura na ũkamũra thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndahitha makanitha marĩa mahoyaga na manaroho matetukanĩtio ho-inĩ wa mĩhianano ona matehithanĩtie mahinya-inĩ marĩa mathimagwo na kiro Jehova mũthamaki wa thamaki ndamaneana moko-inĩ maku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũiyũirwo nĩ tha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi ndĩ moko-inĩ maku ũtukũ ũyũ mwathani ngĩkwĩra ndirikanĩra andũ aya wĩgocithie na wĩkĩre kanitha waku hinya na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndetĩkia ona ndacokia ngatho tũheo rwĩmbo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
kia mai Mahwa kiruta igongona ria guthaitha Jehova ni ukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbaru ikiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia mai Mahwa kĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ na ithuĩ nĩndĩretĩkia nĩtũkũhotana na nĩndĩretĩkia nĩtũkũhotanĩrwo nĩ Ngai na andũ aitũ arĩa marĩ na maruo nĩmekũhotanĩrwo nĩ Ngai onawe nĩũkũhotanĩrwo nĩ Ngai no ndĩrona message cianyu na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe na ũhoro ũyũ wa lesbianism nĩ ũgiĩte andũ mũno na ũhoro wa gayism na to ona gũkũ Kenya nĩ harĩ kanitha ũmwe mũnene mũno na mũirĩtu ũmwe wa bishop kana apostle kana evangelist ũcio no lesbian na akanengerwo gĩkundi kĩa yuthi atongorie
na agacoka akagĩa kana ũguo nĩgetha kahithe andũ. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, tondũ rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũmĩrĩra gĩkundi, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũmĩrĩra mũingĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ tũrahithania ciana citũ tũrĩ atungatĩri nĩ tondũ wa gũthũra gũcamba. Na nĩma Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ona ũyũ no ũmwe ndĩratũmĩrwo ndĩna message ithatũ haha, no Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ciana cia mapastors nĩ igarũrũkĩte, ciana cia mabishop nĩ igarũrũkĩte, cia thuri a kanitha nĩ igarũrũkĩte, ona thuri a kanitha no magarũrũkĩte, atumia a kanitha no magarũrũkĩte, thĩinĩ yothe nĩ igarũrũkĩte na ĩkahutatĩra Ngai. So ũguo mũndũ wa kũigua mũgambo wa Ngai na arũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai nĩ arũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai, na maũndũ marĩa Ngai athũire rekei tũtigane namo, maũndũ marĩa matarakenia Jehova Jire rekei tũtigane namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tondũ Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, rekei tũtigane na waganu ũyũ, rekei tũtigane na maũndũ maya marakaragia Ngai na matũmaga tũkorwo tũrĩ andũ arume. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, na tũtihota kũrĩrĩkia rĩothe, ũngĩthoma ibuku rĩa Luka 17 nĩ rĩarĩtie maũndũ maingĩ mũno maritũ ona marĩa tũĩ ũhoro wamo. No ho harĩ mũndũ ũrĩa weraga Jesu Kristo ũthamaki wa igũrũ umaga atĩa, umaga mbeca cigana, nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ mũno harĩ ibuku rĩu rĩa Luka 17. Ũguo rĩcokere kahora wĩ wiki, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, na Ngai nĩ egũkũhe a deeper revelation, nĩ egũkũhe Roho Mũtheru wa Ngai ũthome kahora ũkirĩte kahora, na ndĩretĩkia kũrĩ na ũndũ ũrĩa Ngai egwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13, tũthome ga 13 na ga 14 na tũkorwo nĩ tũkũrĩkĩria harĩa Ngai egũtũteithia, tondũ time itũ no thiu. Atĩ no mũndũ ũcio mwĩtia mbia cia igoti arũgamĩte o haraya, tũrarĩtie ũhoro wa mũfarisai na ũhoro wa mwĩtia mbia cia igoti, arũgamĩte o haraya, ndaigana ona gũtira maitho make na igũrũ, no kwĩhũra hũrire gĩthũri akiuga atĩrĩ, Ngai njiguĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia. Ngũmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ aikorokire akĩinũka gwake mũciĩ atuĩtwo mũthingu gũkĩra ũcio ũngĩ, nĩ gũkorwo o mũndũ ũrĩa wĩtũgagĩria nĩ akanyihio, na ũrĩa wĩnyihagia nĩ agatũgĩrio. Kanitha wa Ngai ũrũgamĩire haha, tũrũgamĩire haha nĩ twĩtũgĩrĩtie mũno, ũguo nĩ ihinda rĩa kũnyihio, na nĩkĩo ũronire makanitha makĩhingwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na arĩa maranyihĩte no mekwambarario kwa hinya wa Ngai. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 harĩa ndĩrenda gũkinya, nao andũ nĩ mamũtwaragĩra ona tũkenge natuo nĩguo atũhutie, nao arutwo ake mona ũguo makĩmakania. Kiugo gĩkĩ no nyende tũkĩrore na dimension ĩngĩ. Arutwo makanagia ciana gũthiĩ kũrĩ Jesu Kristo. Ũmũthĩ ũyũ nĩkĩ kĩragiria andũ kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩkĩ kĩragiria? Nĩ raha ĩragiria ũingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngai arotũteithia na atwĩke maũndũ mega. No we Jesu agĩtwĩta tũkinyio harĩ we, akiuga atĩrĩ, rekei twana tũke kũrĩ niĩ na tigai gũtũgiria, nĩ gũkorwo ũthamaki wa Ngai nĩ warĩa matariĩ tatuo. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ warĩa matariĩ ta twana-rĩ, nĩ ta rĩu no hote kwĩnyihia, ndĩnyihie njigane kana ndĩ bishop rĩtwa rĩu rĩothe. No Ngai-rĩ akĩaria ũhoro ũyũ nĩ aramenya ũrĩa aroiga, tondũ kiugo gĩake gĩtiĩhĩngĩcaga, kiugo gĩake gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia. Ngai akĩaria ũhoro wa kwĩnyihia, ũhoro wa humbleness, na nĩguo wagĩte thĩinĩ wa andũ a Ngai, nĩguo wagĩte thĩinĩ wa tungatĩri, nĩguo wagĩte thĩinĩ wa leaders, roho wa kwĩnyihia. Rekei tũgĩe na roho wa kwĩnyihia, ũkenyihĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndona Lucy Daily twakiuga Ngai njiguĩra tha hamwe na nyũmba yakwa. Keti Wanji no atwandĩkĩra maandĩko, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Joana Gacasha, Ngai akũrathime. Mwathani tũteithie tũikare wendo-inĩ waku. Please Kamuthoni nĩ ndakuona. Oh God, have mercy to our children. Amen. Ciana citũ nĩ imenyererwo. Seromithi nĩ ndakuona. Mwathani Ngai tũteithie. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ngoria atĩrĩ, nĩ tũkũhota kwĩnyihia ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai. Nĩ tũkũhota kwĩnyihĩria Ngai. No ũhote kwĩnyihĩria mũndũ ũrĩa wĩ thĩ yaku. Tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungate, na ti maandĩko sorry, nĩ mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe, nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ nowe Jesu agĩtwĩta
tukinyio hariwe akiuga atirĩ rekei twana tũke kũrĩ niĩ na tigai gũtũgiria nĩ gũkorwo ũthamaki wa Ngai nĩ warĩa matariĩ tuo. Ngũmwĩra atĩrĩ nama mũndũ o wothe ũrĩa ũtakamũkĩra ũthamaki wa Ngai takana ndagatonya guo ona atĩa. Woi Ngai no atũiguĩrĩire tha na Ngai no ekire maũndũ manene tondũ ngoro-inĩ cia arĩithi ciyũrĩtwo nĩ mwĩtĩo, ngoro-inĩ cia arĩithi ciyũrĩtwo nĩ mwĩyambo, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona pastors na bishops na apostles matingĩigua thĩna kũraha ũtonga wao kuwonania social media-inĩ na ũgathiũrũrũka ukona ucio nĩ bishop plani utonga wake ukinyite ha tondu wa roho wa mwĩtĩo na tondu wa roho wa mwĩonanio. Ngai witũ nĩ atuteithia tuhe roho wa kunyiha no ndu ucio nĩ urakarĩtie Ngai mũno egĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu no theru na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũhoro wa andũ kuonania nginya nguo ciao, uhoro wa andũ kuonania nginya makari mao, na twathoma uhoro wa mũthamaki Ezekiel rĩrĩa ahingũrire mũrango wa kuonia athamaki ũthamaki ũrĩa kana indo iria kĩrĩ nacio thutha wa kũhonio. Ngai amwĩrire nĩ weka ũndũ wa kĩĩgu mũno. Angĩkorwo nĩ mũthamaki na nĩ arerwo nĩ eka ũndũ wa kĩĩgu-rĩ, ĩna warĩithia ya moĩ kiugo kĩa Ngai, ĩna wa andũ aya maratungata Ngai wa Isiraeli, mwĩtĩo ũyũ nĩ ũgũthira thĩinĩ witũ. Kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Ngai atuteithie mũno na atuĩke maũndũ mega. Atĩ ũthamaki wa Ngai nĩ warĩa mahana ta kana, no ũhote kũnyiha ta mwana mũnyinyi. Mwana ndarĩ ũndũ ũĩ na ndarĩ ũndũ akararagia, mwana no ũrĩerwo. Ngai witũ aromũteithia na mwĩke maũndũ mega na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩria kamũra-inĩ ka 18 na mũnene ũmwe akĩmũũria atĩrĩ, mũrutani mwega, ingĩka atĩa nĩgetha ngagae muoyo ũrĩa ũtagathira? Ũyũ nĩ mũndũ mũnene nake Jesũ akĩmũũria atĩrĩ, ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Gũtirĩ mwega tiga o ũmwe, nĩwe Ngai. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nĩ kũrĩ andũ tũtũgagĩria thĩinĩ wa mũhuro wa riũa tukamatua Ngai citũ, tukamatua nene aitũ, ona angĩ tukonaga ta marĩ atheru gũtũkera, ona angĩ tukamabatithia marĩtwa tukameta baba mũtheru, angĩ tukamabatithia marĩtwa tukameta baba mũnene, angĩ tukamabatithia marĩtwa tukameta bishofu, na ona ithuĩ tarĩ gũkũ no nyonaga andũ maranjĩta Dadia Rumbe. Marĩtwa macio mothe magatũgĩra tukariganĩrwo nĩ wega wa Ngai. Wega wa Ngai nĩ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Atĩ ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Gũtirĩ mwega tiga ũmwe Ngai, gũtirĩ mũtheru tiga ũmwe Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ maathani atĩ ndũkanatharanie, ndũkanoragane, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ kĩgenyo, tĩa thoguo na nyũkwa. Nake akiuga atĩrĩ, maũndũ macio mothe ndũire ndĩmarũmĩtie kuma ndĩrĩ o mũnyinyi. Ndĩrenda mũthiĩ mũthome kuma 22. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ũĩ na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa warutĩtwo nĩ mwarimũ wa Sunday school, na nĩ kũrĩ tarĩu nĩ kũrĩ andũ matũthomithagia Sunday school, na nĩ kũrĩ ũrĩa matũrutaga. Mũndũ ũyũ akiuga maũndũ macio mothe ndĩmoĩ kuma ndĩrĩ o mũnyinyi. Ngai witũ ndarakenio nĩ ũthingu wa mwĩrĩ tondũ maitho-inĩ make awonaga ta nguo ndembũkangu. Ũthingu wa mwĩrĩ nĩ ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ ma Ngai. Rekei tũrĩithio nĩ kiugo kĩa Ngai na tũmenyererwo nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega tũgĩe na ihinda rĩa kũigĩrĩra mabataro maitũ harĩa magĩrĩire. Ruo rwitũ ũrũtware, ruo rwaku ũrũtware harĩa rwagĩrĩire, ndũkae kũrũtwara harĩ mũthamaki ũyũ warĩ mũtũkoyanu, mũthamaki warĩ mwĩtĩi, mũthamaki warĩ mũndũ wa kwĩigua. Na nĩkĩo kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, Jesũ akĩmera aya andũ aya marĩ na hinya, tigai kũnjĩta mwega, githĩ mũtikĩũĩ maathani? Nĩ macio mothe nĩ ndĩmoĩ, niĩ ona kanitha nĩ thiaga nginya gatene, githĩ ndwakĩmenya ũira ũrĩa tũkĩrutaga. Ndahonokire 1972 mweri-inĩ wa 2 mweri wa 99, na hĩndĩ ĩyo ndũriganagĩrwo nĩ mũthenya, ndũririkanaga mũthenya ũrĩa wagana, ndũririkana mũthenya ũrĩa waruta ihu, no mũthenya ũcio wahonokire nĩ ũtũraga ũrahaga mũno na ũgatũra wambararagia mũno, no thutha wa mũthenya ũcio nĩ wĩkĩte maũndũ maingĩ moru. Ngai witũ arotũteithia na arotũhe ũũgĩ na arotũhe ũmenyo na arotũhe ũtaũku maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Thayũ nĩ waku Ngai na gĩkeno nĩ gĩaku, twehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Tũĩ we nĩwe Ngai witũ na tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ. Ndarie kĩrathimo kũrĩ ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge arĩa tuma nao mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndamatiga guoko-inĩ gwaku Ngai nĩgetha ũmarĩithie na ũmamenyerere. Ũtugi waku mũthamaki reke ũmaigane, wega na riri waku reke imacerere ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndametĩria arangĩri araika aku arĩa moimaga guoko-inĩ gwaku nĩgetha mamarangĩre na mamaikarie.
ndamatigithukania na mitino yothe ya barabara, ndamatigithukania na maruo mothe, ndamatigithukania na mitino yothe, mikosi ya mithemba yothe, ndamatigithukania nayo thiini wa ritwa ria Jesu. Ituria wega waku reke rimahumbire, na ni wega-ini na utugini wa Jesu Kristo Mwathani tutwahona twacokia ngatho. Tuhoe hamwe na aria mangenda kuhonoka na aria mangenda kumbura moige Jesu ni Mwathani. Ngai wa aria me muoyo ndatua matua mega na marumu ma kuhonoka na kumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Honokia utuku uyu kana ihinda riri ndagika-ini na ithaa riri nigetha ndure ngumburite na njaritie kiugo giaku. Ririkana muoyo wakwa ririkana uturo wakwa ndiuigite moko-ini maku nigetha undute na uthomithie maundu maria me thiini muno ndure ngugocithitie guku muhuro wa riua. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndanena ndungata ici moko-ini maku marithio matungate no mamenyerere. Wega waku rekio maigane, kiugo giaku reke kimaigane. Ndathiririe Roho Mutheru iguru riao nigetha marute na mathomithie kiugo giaku na nigetha tugaturania nao miaka itari muthia. Na ni wega-ini na utugini wa Jesu Kristo Mwathani tutohana twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ni wega ni tondu aria tuma nao, ni wega ni tondu aria twanyitanira nao. Paulo Kamau, amen, amen. Oiga amen inene. George Masalia ni ndakuona, Jokira Habu ni ndakuona, Anigiria ni ndakuona, Flora Mohid ni ndakuona, Lady Aduta no ndakuona, Dorcas Gitao. Ngai amurathime. Ni wega ni message iria mutwandikagira cia gutumiriria ona cia gutuhoera. Beatrice Goge, Anisia Jerome Lobby, Hana wa Boy, Magdalene wa Goi, Mirigito no ndakuona, Ruthu Kanja, Jini Masalia ndakuona ringi ni Modelito, Fifasi Blessed, Judy Jerry ndamuona. Ngai amurathime inyuothe na mwike maundu manene. Luce wa Ngare, Morris Bogo, Gladys Munyiri, George Masalia. Ngai amurathime muno. Regina Kimaru, Shina Joki, Dorcas Gitau. Ngai amwike maundu mega inyuothe ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo sikunjeroge. Na aria mari Virginia wa Maji, Catherine Thuku, Patu Joge ni ndakuona. Ngai akurathime. Joana Gashasha, Ngai amurathime muno. Eric Maina, na mwike maundu mega ma utugi na mugie na thayo wa Ngai na mugie na utuku mwega wa Mwathani. Tuma utungata-ini wa Mahoya Ma Hwai-ni tugitongorio ni Bishop wito Bishop John Githiri kigongona-ini gia Theophilus TV, na ndiretekia Ngai witu no egutwika maundu mega. Mugie na mahinda mega marathime ni Ngai, na mugie na wega wa Ngai no tugi wa Ngai ukorwo iguru rianyu. Ndamwitiria security mikire-ini yanyu yothe ya maundu, ndamwitiria FIFA mikire-ini yanyu yothe ya maundu, ndamugitirithia kuri uru wothe wa daimono thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mundu ngenda kwaria na ithue, namba yakwa ya thimu niyo 0720 44 34 64 kana 0722 475 44. Na ndiretekia aingi anyu mwina namba ici. No ngenda gu support wira uyu kana wenda kurugama na wira wa Ngai ndukurio ni mundu. Kiria wina kio kinene, kiria wina kio kinyinyi, uigwe uiganire ni tondu wa Mwathani. No uhuthire namba iyo, na no uhuthire namba ino 400 nigetha unyitirire wira wa Ngai. Kindu giothe ukuhanda ni kirimera, igongona riothe ukuruta ritiguthata, ririkwaragiria muthenya na utuku thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai amurathime na mwike wega. Turikie hamwe wega wa Mwathani witu Jesu Kristo, naguo wendani wa Ngai na yogwatani ya Roho Mutheru irogea na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na iko ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen. Turirikane muthenya wa Sunday ni tugakorwo hema-ini ya gitungano tukirithio na tugitungatwo ni ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Reverend Rachel wa Ngari. Ngai amwike wega tukinyitanira Sunday kuma thinacera nginya thaa 4 cia ruciini. God bless you na Ngai amuhotanire. Muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru, Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa
roho mutheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa roho mutheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa roho mutheru. Ngai muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa roho mutheru. Roho mutheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa roho